Tarĩki 1 mweri wa 10 thĩ yothe nĩ ĩnyitanagĩra gũkũngũĩra akũrũ oro mwaka na gũkũ bũrũri-inĩ akũrũ aya macemanirie icigo-inĩ itiganĩte kũririkana na gũkenerera mũthĩ ũyũ. Kaunti-inĩ ya Nairobi akũrũ makĩria ma 100 macemanirie mwena wa Kawangware kũrĩa magĩire na ihinda rĩa kwaranĩria gũtaranĩria maũndũ marĩa managerera kuma marĩ o anini na oho matugwo na iheo ngũrani iria nĩ hamwe na mĩrengeti o ũndũ ũmwe na irio. Ithuĩ nĩ tũkũmũrora na nĩ tũkũmũteithia harĩa tũkũhota. It is our duty to continue supporting them in every possible way. Akĩaria hĩndĩ ya mambura maya mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Handi Kenya nĩoririe thirikari gũtigĩrĩra mbeca cia akũrũ nĩ ciamakinyĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuona aingĩ ao marĩ na mathĩna kĩhĩri mamagũmĩire. Nĩ mũiguĩte kũndũ kũingĩ mũno atumia akũrũ marathi makoragwo makeragwo nĩ arogi tondũ atumia na athuri arĩa akũrũ angĩ nĩ marekereirio maikaraga marĩ oike nyũmba koguo rĩrĩa kwahanĩka kaũndũ ta gũkũ maugaga mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo kĩndũ kĩu kiumĩte kũrĩ we nĩ ũcio mũkũrũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu mĩhang'o ya ũkũngũĩri ũyũ ĩtabanĩirio mwena wa Banana kũrĩa mbeũ njĩthĩ morĩtio kũnyitĩrĩra akũrũ na njĩra ya kũmahe motungata marĩa marabatara. Maita maingĩ ciana ithuĩ twathoma twathiĩ Nairobi tũthiaga tũgaka Nairobi tũkariganĩrwo nĩ aciari aitũ. Ũkona mũciari e mũciĩ nĩ aracaba nĩ araga ndawa nĩ araga mũndũ wa kũmũtungata wahota gũkorwo ũraikia mbia ũrĩ o Nairobi no mũtumia ũcio mũkũrũ no ũkorwo nĩ arĩkwo maũndũ matarĩ mega nĩ njirani. Nĩ gũkora tũkĩgana ng'ano iria twaganagĩrwo nĩ acũcũ tene makaria magoka makaria tũmaũndũ tũrĩa mekaga na kũrĩa gĩcagi-inĩ. Mũndũ mũkũrũ arenda kũmenya atĩ ũkũrũ-inĩ wake rĩ ndaratunywo kĩrĩa arũĩre mĩgũnda yake, ũkũrũ-inĩ wake rĩ ndaroka gũcirithio, akorwo mũciĩ rĩ ena security athiĩ borithi rĩ harĩ mũndũ ũramwamũkĩra. Maũndũ makoragwo mena very few demands. Thiĩ wega ũguo kameraga niĩ ndĩ mwega tondũ nĩ hũniĩ na ngoro nĩ njega hakwa ndĩ mũhonoki nĩ ngenagio nĩ Ngai. Ona kũrĩ ũguo akũrũ aya nĩ matarĩirie mathĩna kĩhĩri marĩa makoretwo makĩgerera marĩa nĩ hamwe na kĩgĩna kĩrĩa mamũkagĩra oro mweri gũkorwo kĩrĩ kĩnini na kwaga gũkinyanĩria mabataro mao kũingĩhĩrwo nĩ meciria kumana na kwaga mũndũ wa kwaranĩria gatagatĩ ka mangĩ. Rĩu mbeca icio rĩ iraikara ona ũhũtiĩ ũgwĩka atĩa no ũkombire wakomba ningĩ mwene nĩ thĩna ũkagũkũra na mbeca ndũrĩ. Oria andũ arĩa young andũ arĩa nini maratigĩra ciana ciao kũrĩa atumia akũrũ na athuri akũrũ tafadhali makamaheaga mbeca nĩgetha makahotaga kũrora ciana icio nini. No rĩu icio mbeca icio iheagwo ona no irehe tũnyũmba tũu handũ ha maheo nyũmba nake mũndũ eikarie na ikare na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na tũkahotaga kũrutana ihoru. Oho no makaĩte mũbango wa kũmatha motungata ma ũrigiti wa SHA gũkorwo ũtekũmatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ihoya rĩao nĩ thirikari kũnyorokia mũbango ũyũ nĩguo ũkinyanĩrie matanya maguo ta ũrĩa kwarĩ. Viongozi wetu wafikirie jinsi wataangalia hiyo SHA iwe inachangia kusaidia wakongwe wetu. Ngĩribotera Kameme TV, ngĩribotera Kameme TV, ngĩribotera Kameme TV, ngetwo Wambui wa Njũgũna.